Muthenya umwe thutha wa President Ururu Kenyatta kuhoya urekeri kuri a Kenya kumana na uria muingi wagagirio ni thigari hwaini wa utuku wa kwambiriria kwa watho wa curfew, family imwe itũra-inĩ ria Madingo Ukunda thiini wa kaunti ya Kwale ndiramenya kuria ikurutia thabarĩ-inĩ ya gukinyira kihoto thutha wa mwanake wao wa ukuru wa miaka 23 gukua na njira itaramenyeka wega. Kuratuika Erick Ng'ethe Aikari na thiriti yake mehingirite kiravu-ini kimwe kia njohi kuria borithi maramahithũkĩire. Kuringana na commissioner wa kaunti ya Kwale niwe Karuku Ngumo, Ng'ethe na aruna ake mararegire gwathĩkĩra borithi riria maroririo mahingũre kiravu kiria marahingĩte na thĩinĩ. Nirio borithi marahũthĩrire gasi ya kuruta maithori niguo kumathing'ĩrĩria mahingũre. Thigari ciarĩkia gũtũra mũrango ũrĩa maingĩra nirio marakorire hari mwanake we hau thi ugwite na marora kunyita andu 8 ara marari kumba thiini ara matanahota kura riu aya marakinyitirwo matwarwo borithi o mwanake nake uragwite thiri atwarwo thibitari no kwa mutino atwarwo thibitari arakorwo ndakiriho. No kuringana na aikari ya itura riri ria Madingo, borithi maraingirire kiravu giki kugerera mavati iguru na marambiriria kuhura aria marari thiini bara ya kiundutho magitambia ururu wa marakara mao kuri nyumba iria iriganite na kiravu kiu. No uri orakorwo akiruta wira wake aroragirwo ki ringi aumire beach achererwo oka arenda guthie nginya gwake nyumba handu hamamwire we ndugacoke guka na thigari icio nginya cio cienyewe itirakorwo na indo cia kurigiriria marakorwo na thimbu ta thigari cia kamatumu-ire cia turaga gatene ni a health curfew riu health thigari ici iroka gutwira uhoro wa health cienje gutwikiria tia gas ri hena uma hau riu mwana witu ni agikua thigari icio ni ciaruga ciauga OCS ugatari ahurira danda imwana ciake ni acikirie kuhurana no kuringana na uria ithu turakiona au ena kindu gia thiuri na thigari ni ciaruga. Ona gukiri uguo borithi maugite mwanake ucio arakuire kumana na murangano wa andu aria maroragira borithi hindi ya mathaa ma watho wa curfew. Tutige kuhana ta turathukiria thirikari kana thigari ritwa gutire thigari iroragire mundu haria gwicira mundu ucio hi ni undu wa muskumana rora ikuria nyumba thiini ri hau no kone okay no postmortem yekwo rucio ni wega twira niki kirarire mundu ucio no siasa akiuga ri arauga mamutwarire thibitari TV no twakiuria tere to make mutwarire TV ri thibitari ri arakua ri marakireire kumuthia thibitari maracoka nake arara radi cruiser ine kiroko twaroka radi cruiser ine matienda gutuonia mwiri marutire radi cruiser borithi mametwara Kwale ona matiratwira ta family magitwira uria kuragethie. Curfew hizi zimeletwa ili kumprotect mwananchi, lakini vile mambo inavyokwenda Wakenya wengi sana wanakufa katika mikono ya polisi. Hado ni haina Oro TV, Helen Maina.